Ekwirwo acio eri Diana Salim Suleiman na Mahadi Suleiman Mahadi marekwirwo gubanga na gutabania tharikira iyo itura-ini ria Mpeketoni na matura mangi kaunti-ini ya Lamu mwaka wa 2014. Akiruta itua riu mucirithania munene wa igoti ria Mombatha Martin Muya augire uira uria urutitwo ni mwena wa thitango kuria aira 32 marutite uira wao ni muiganu kuonania ati eri acio ni makuruhanitio na tharikira iyo. Tharikira iyo ya mweri wa gatandatu mwaka wa 2014 yoragire andu 60 angi makigurario na indo nyingi cigithukangio. Aikari a Mpeketoni ningi makoretwo makiuria thirikari kugacirithia ugitiri mwena ucio niguo maikare na thayu. Ngeribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Maina wa Wairegi.